Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Ngai angĩrogocwo nĩ ũndũ ũrĩa athiĩte na mbere gũtwarĩria gũtwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra ũrutani ũrĩa tũkoretwo naguo wa mwĩhoko kana kĩrĩgĩrĩro ndĩnama kĩrĩgĩrĩro gĩaku kĩ muoyo kĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩkũrĩ thĩinĩ wa Ngai ti kũrĩ andũ kana maũndũ marĩa makũrigicĩirie na kĩrĩgĩrĩro gĩaku gĩ thĩinĩ wa Ngai gũtirĩ hĩndĩ gĩgatũma nĩguo maandĩko maratwĩra. Gwĩtũkĩra ũhoro wa timing ira nĩtũronire Jesũ agĩkora arutwo mahũrĩkĩte matirĩ arutwo tondũ nĩ kũmetametaga andũ mategete thamaki ũtukũ mũgima na gũtirĩ kĩndũ monete mathambagia neti mainũke. Tũkinyaga handũ tũrathambia neti nĩgetha tũinũke mweri mũgima ũrarigwo gwĩka atĩa ndũrĩ kĩndũ ũronire wiki ng'ima ndũrĩ kĩndũ wonire kwĩna andũ magwetereirio mahe gĩa kũrĩa kwĩna landlord wetereire rent cukuru nĩ cio irorete kũhingwo ningĩ ũrĩhe school fees na wageria gũcũthĩrĩria ũtukũ mũgima ndũrĩ kĩndũ wonete no nĩtũronire nĩ kũrĩ Ngai ũkaga na akariũkia mwĩhoko na makĩria rĩrĩa wamũnengere boat yaku rĩrĩa wamũnengere cukuru ĩyo rĩrĩa wamũnengere mwarĩguo kana mũrũguo maũndũ ma family yaku rĩrĩa wamũnengere nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mwĩhoko na agoka na agagũteithia ũrĩa ateithirie Simon Peter. Mũthĩ ndĩrenda tuone atĩ rĩmwe no ũkorwo wĩ in the will of God na Ngai akwĩrĩra gwĩka no maũndũ bado maritũhe. Nĩ Ngai ũkwĩrire thiĩ handũ hana no na wathiĩ hau maũndũ makaritũha. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Elijah atangathire ng'aragu Isiraeli akiuga na inyuĩ nĩgetha mũmenye Ngai nĩ Ngai na nĩ mwĩtĩirie gũtikũgĩa mbura gũkũ kinya rĩrĩa ngauga na gũkĩgĩa ng'aragu. Na Ngai akĩra Elijah akĩmwĩra tondũ nawe ndĩramenya nĩ ũrenda kũrĩa rĩ na kũnyua rĩ reke ngũhe direction. Maandĩko matũrĩ kũrĩ Athamaki wa mbere 17 kono nyambire mũrĩini wa gatano maandĩko maraiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ ũcio Elijah agĩka o ta ũrĩa Jehova amwĩrire agĩthiĩ mũkuru-inĩ wa Kerithu mwena wa irathĩro wa Jorodani na agĩikara kuo. Mahuru mamũtwaragĩra mũgate na nyama rũcinĩ na makamũtwarĩra mũgate na nyama hwaĩ-inĩ nake akanyuaga maĩ ma karũĩ kau. Thutha ũcio karũĩ kau gakĩgwa tondũ gũtiakoretwo kũrĩ na mbura bũrũri ũcio. Hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa Jehova gĩgĩkinyĩra Elijah rĩngĩ akĩĩrwo atĩrĩrĩ thiĩ oro rĩmwe nginya Zarefathu kũu Sidoni ũgaikare kuo nĩ njathĩte mũtumia wa ndigwa wa kũu akũheage irio. Nĩ Ngai wakwĩrire ũthiĩ Kerithu nĩ Ngai wakwĩrire ũthiĩ handũ hau ũkoretwo rĩ nĩ ũkoretwo ũkĩnyua maĩ hihi nĩ kawĩra kau ũrutaga nĩ Ngai wakũheire nĩ Ngai wagũtwarire kambuni-inĩ ĩyo kũu nĩkuo ũkoretwo rĩ nĩ Ngai wakũheire mũndũ ũcio ũkoretwo agĩkũnyitĩrĩra nĩ akoretwo agĩtembea nawe gwa kahinda karaihu no rĩu rĩ ng'aragu nĩ yaingĩha mũno karũĩ nĩ kahũa. Mũndũ ũcio ũragũteithagia ndangĩgũteithia rĩngĩ. Mũrimũ ũcio ũragũkiragĩrĩria cukuru ĩyo ndaragũkirĩrĩria rĩngĩ. Mũndũ ũcio ũrarĩ so understanding ndara-understand rĩu. Landlord ũrĩa ũrakũheaga grace period rĩu ndarenda kũ understand. Karũĩ gaku nĩ kahũa. Ithuĩ tũreuria atĩ karũĩ rĩrĩa gathima kahũa gathima kamaĩ gathima ka Elisha gakĩhũa. Maandĩko maratwĩra thutha ũcio karũĩ kau gakĩhũa tondũ gũtiakoretwo kũrĩ na mbura bũrũri ũcio. Nĩ karũĩ karĩkũ gaku kahũĩte? Kaũndũ kararĩ so promising so refreshing nĩ karathirire tokorwo nĩ relationship irarĩ thaka mũno no unfortunately karũĩ nĩ karahũire. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũhũĩte? Nĩ wĩra ũrarĩ mwega mũno maũndũ nĩ marathũkire. Ũndũ ũrarĩ so promising kĩũndũ kĩraumĩra kũragĩa na maandamano wĩra waku ũrabunjwo karũĩ karahũa. Ũracũthĩrĩria mwanangĩko ũkarigwo mwathani ingĩumĩrĩra ha. Ndĩhaha ngwĩre Ngai ndakoragwo in crisis ona rĩrĩa wĩ thĩinĩ wa will yake na maũndũ maka happen ũrĩa ũtareciragia. Rĩrĩa ũndũ fulani wakinya mũico Ngai nĩ akoragwo na kĩambĩrĩria kĩerũ. Ngai akĩra Elijah akĩmwĩra ndirĩ in crisis ti kũrigwo ndigĩtwo ũrĩa ngwĩka ti kũhotwo ndahotwo ũkĩra ũthiĩ Sidoni kũndũ gwĩtagwo Zarefathu he mũndũ ũngĩ rĩu njathĩte agũtĩkĩre care of. Nĩ karũĩ karĩkũ karahũire tondũ hena ũngĩ Ngai athĩte nĩgetha atuĩke wa gũkũrũmbũiya. Hena wĩra ũngĩ Ngai akũharĩrĩirie mwega gũkĩra ũcio ũrarutaga. Nĩ kũrĩ grace Ngai arakũhe go through the season that you are going through. Ngai nĩ onete wĩ ũrarĩaga tu no gakoma ũkarĩa no gakoma nĩ arenda ũtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Thiĩ hena mũrango ũngĩ Ngai akũhingũrĩire kĩrathimo to we wika
nikio karoi kahua ni arenda uthie kwi mundu ungi ugitambia kirathimo kiu kuri we na mutumia wa ndigwa na mwana wake mahota gukua ungiaga guthie kuri riria karoi gathira tiga kuria niki mwathani ira mwathani nyonia hau urenda thie mwathani karoi gakwa ni kahua gathima gakwa kamai ni kahua ndongoria menye kuri urenda thie mwathani reke menye hari urenda ngorwo ndi nyonia nu urenda nduike kirathimo kuri we na Ngai thiini wa tha ciake ni egukuonia reke tuhoe nitwacokia ngatho ithe wa mwathani witu Jesu ni gutwariria na gutumiriria na kiugo giaku na watwira ati kinya riria gathima kahua kana karoi gaitu kahua ni tondu hena mundu ungienda tuthie kuri we tutuike kirathimo we ndwarigirwo gwika atia riria karoi ka Elija kahoire mwathani wa mutongoririe kuri mutumia wa ndigwa wari Serafathu agatuike kirathimo kuri we teithia my brother na my sister aria karoi kao kahoite gathima kao gakahwa mariga mararigwo megwika atia mwathani niwe makoretwo me thiini wa hiyo huyo no riu kaundu kau karekaga ni gakinya muthia monie mutumia wa Serafathu monie no magithie kuri we matuike kirathimo monie undu ungi mangika we ndui watuika wahatiririo kana ugakorwo wi handu rigitwo ria gwika kimateithie no mahe mwihoko tondu niwe macuthiriirie ni twagutia na twagucokeria ngatho ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia amen amen Ngai akurathime na gwike wega ndacokia ngatho na ndakena muno ndu wa time yaku gucia time yaku nani thenge ndu wa comment cio uranyandikira ona ndina ngatho kuri we ni ndu wa gucia message ino ituike kirathimo kuri mundu ungi riria karoi kahua Ngai witu ni uria gwika na ni oi ni kuri egugutuma na thimo ne Ngai asante sana ndacokia ngatho